Good morning, uhoro rucine murata wakwa Mwathani agocwo ni kaida kage kega na kamweke kage Ngai atuhe nigetha tunyitanire twikirane hinya na tumaniririe kuhitukira page ino itu twitaga rwiga rwa mana ndetikia tha cia Ngai no tugi wake ni thite na mbere gukuhumbira gukugitira na gukumenyerera na tugakinya hau tukinyete muthenya wa umuthi. Ngai no twaranaga hamwe na ithiwe no tunyita guoko no tuheaga hotani tondu hotani thini wa muture itu wonekanaga ni undu wa Mwathani ni atukuaga na tugeka maundu manene tondu tha cia Ngai witu ikoragwo ire hamwe na ithiwe. Mwathani arogocwo muthi ndera tunyitane na James Ngumo tuine rwimbo twi muno na rwimbo raturathima hau nginyete ni hinya waku na nikio ndenda kuga atia we Ebeneza ndenda tuiga ihiga muthenya wa umuthi twire Ngai we Ebeneza. James Ngumo no turaina nake muthenya wa umuthi hau nginyete baba ni hinya waku na no kio ndenda kuga Mwathani we Ebeneza. Ngai witu akirogocwo ikira nguo cia kigoco twire Mwathani ni Ebeneza. Nagoshe Hallelujah. Hau kinyete we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. Papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho ni Ebeneza. No ngirora na thutha aigetiga ni Ngai ingikinyete hau nginyete niguo turera Mwathani muthenya wa umuthi. Ngai amurathime ni kwirorera Jeni Njoroge George Karogo na Jude Nguku. Ngai amurathime hinya waku ni hinya waku ni hinya waku ni hinya waku hau nginyete we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. Hallelujah. Ni hinya waku cokia ngatho we Ebeneza. We Ebeneza niwo turwagirira mbara no gatuhotanira riria tungieninitwo ni thu Ngai agituhumbira na mathagu make na nikio turaiga muthenya wa umuthi ni hinya waku Emmanuel. Jetikoju. Hallelujah. Hau nginyete we papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. We papa ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho we Ebeneza. Hau nginyete baba ni hinya waku na nikio ndiracokia ngatho muthenya wa umuthi ngiugaga ati we Ebeneza. Ciugo icio ciaririo ni munabii no tumwita munabii wetagwo Samueli na uhoro ucio niguo ngwiciragia muthenya wa umuthi uhoro wigie small celebrations. Hii ni hari bata wa gucelebrate thini wa miturire itu reke ngwire muturire hingo ciothe tugutura we hingaga kuria irio ukiriraga no gicakayaga aca. Ngai ni endaga tuge na what we call small celebrations. Ona gikorwo thabari ni ndaihu twakinya handu thukira Mwathani haha ni watuhotithia gukinya muthenya wa umuthi. Andu a Israeli ni magietwo muno ni Afilisti kwa kahinda karaihu kinya muthenya ucio ndukamakene gukuganite go small celebration. Kinya muthenya ucio Samueli agiuka akiuga itoki nitukuona ure Ngai agitwikira na mandiko ma Ngai maraiga ati Samueli agitongoria andu a Israeli na Ngai akimahe uhotani wari munene muno. Ngai akimahotanira na njira nene muno na reke ngwire Ebeneza kiugo kiumire hau akiuga ati hau twakinya muthenya wa umuthi ni hinya wa Ngai ni tutire turarikia thabari ni tuyona bara ingi cie mbere itu no hau twakinya ni hinya wa Ngai. Ni kuri andu mata celebrate-ga birthday yoka niki ndira celebrate makagia na baby shower niki ndira celebrate woka ni ati anniversary niki ndira celebrate. Reke ngwire Ngai ni ati yaguo when you take a step ukaigasha ni ndiramenya ndire ndira kinya no agikorwo ni ndone no ni go celebrate ni ngwira Ngai ni thengio tondu ni hinya wake wakinyia hau nginyite muthenya wa umuthi. Ni ha Ngai arakwira umuhe small celebration muthenya wa umuthi na ni nyenda kwira andu ati ukia gucokeria Ngai ngatho ni
ndu wa tutu nini we nacio reke ngwiro na riria nyingi igoka ndukahota kumucokeria ngatho. Learn to celebrate small things. Ukoretwo kihacu na riu nduri wona wira na wira ni wawona ikakapati irangai-ini thengio. Celebrate kaundu gothe ukiona urari murwaru na ni urahonire irangai-ini thengio. It is called small celebration. Jesu ndacokirie ngatho riria onire rurinja rwa thamaki na kiria na migate. Acokirie ngatho ni undu wa migate iri migate 5 na thamaki igiri. Akiuga ni ndagucokeria Ngai ngatho ni undu wa ici nini. My dear, my friend, cokeria Ngai ngatho ni undu wa kau kanini winako muthenya wa umuthi. Tiga gweterera maria manene magoka, ni magoka. No ngia gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kau kanini winako, ona kau kanene gatigoka. Nari korwo Ngai atuhe meciria ma small celebration. Tiga gwetera maundu manene magoka ati nigetho celebrate macio manini meho thiini wa muthenya wa umuthi. Nuonete uria Ngai arathimite family yaku, ni akugitira ni agukiria kinya kihinda giki gia corona irangai-ini thengio. This is what celebration. Na reke ngwire maandiko ma Ngai, it has more celebration igukira mahinda ma kugirika na kurira, tondu kiugo kiugaga ati Ngai ni akenaga ni undu wa hinya witu. The joy of the Lord is our strength. No me interpret your kwenda no ni njugaga ati Ngai ni akenaga when you are strong. Ni wega kwihinga kurira ugakihoya no how tu hoto turaga. Ona Ngai ni akenaga when you are celebrating. Riria uraria nyama riria uraria mucere, riria uraigua wega, when you are eating your best meal. Ngai ni akenaga. Ni ndona ndathimite my daughter, ni ndathimite my son. Ni maundu ni mega. Let me tell you my friend, leke tuge na kahinda ga kwiraga Ngai ni thengi ni undu wa maundu manini maria marekika thiini wa miturire itu. Tutige wetera maria manene ni mahota guikara magegoka. Samueli ndetereire kinya Afilisti othe moragwo aca aigire hau twakinya ni hinya wa Ngai. Na nikio turanyitana na wa brother Ngumo muthenya wa umuthi tukiuga ati hau tukinyite Mwathani ni hinya waku. Na nikio turacokia ngatho tukaiga wewe Ebeneza ni atiogira Ngai ni Ebeneza muthenya wa umuthi. Hallelujah. Irangai-ini thengio ni undu wa bara na kurwirira na ukahotana. Hallelujah. Hau tukinyete ni hinya wa Ngai. Amen. Emily Donge Ngai akurathime. DJ Zainis Ngai akurathime. Jenny Njoroge, George Karogo na Jude Guku Ngai amurathime na mweke wega. Nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza ni hinya waku. Nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza. Ni ndiramenya kuri ona maundu mangi mbere no reke nyambe tiga igotithi njire Ngai ni thengio hau kinyete ni hinya wa Ngai. Tiga Ngai arari mwana witu ri tungirianine ni thu no Ngai ari hamwe na ithui. Hallelujah. Aria mehokete Ngai matinde magaconoka dagumaku ikamona nginyete we papa ni hinya waku. Nikio ndiracokia ngatho wi Ebeneza ni hinya waku. Nikio ndiracokia ngatho wi Amen. Turera Ngai umuthi ati ni Ebeneza tondu hau tukinyite ni ti hinya witu, ti kugeria gwitu, ti githomo gitu. Kwina ingi mena certificate na matire mathie handu. Ni Ngai utuhotithitie tukera Ngai ni thengio. Amen. Ndukireke tuoe hamwe twire Mwathani tutongorie kinya muthenya wa umuthi. Awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu ni turagucokeria ngatho na tugagutia ni undu wa gutumiriria rucini rwa umuthi na watwira ati mohotani maria tuonete thiini wa miturire itu ni hinya waku utuhotithitie Ngai. No turuagirira bara no gatuhotanira na niwe tuhumbaga no hotani waku ithe witu. Ni turagucokeria ngatho na tugagutia na no tuge toria Daudi aigire ati tiga Ngai arari mwena witu ni tungitoretio ni thu. Maundu maria manatukora manangia tunina Mwathani mirimo ya natukora ingia na tweheria no tondu mathagu maku ni matuhumbirite no gakorwo ri hamwe na ithuĩ. Nikio na ithuĩ muthenya wa umuthi ni turaiga ati we Ebeneza. Mwathani turugucokageria ngatho ni undu wa maundu maria manini methiini wa miturire itu, ni undu wa mawira maria utuhete Ngai, ni undu wa kuhonia kuria
tuhonetie ni undu uria wikire ciana citu maundu no makorwo matari mega fiu no ni undu wa macio mega muthenya wa umuthi mwathani no turikwira ni thengiu tondu we wi Ebeneza hau mware wa ithe witu akinyite hau muro wa ithe witu akinyite niguo kwa Ngai na ni hinya waku mwathani utuhotithĩtie gukinya hau twakirekereria moko-inĩ maku muthenya wa umuthi korwo uri hamwe na ithuĩ no thie mbere itu mwathani maundu maria mothe tungika na maria tungitungana namo tha ciaku no tigwa kwikorwo hamwe na ithuĩ tuhe hotani reke gikeno mwathani mwega kiguikane thĩinĩ wa nyũmba cia andũ arĩa makwenda tondu kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra gikeno kĩa Ngai witũ nĩ hinya witũ tuteithie gukorwo twina hinya tutige gutura turiraga na tucakayaga mwathani no tugage tuinage wihokeku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ni twagutia na twakwenda muno mwathani tutongorie no twĩke wega na rĩrĩa tũrĩ na mũthenya wakinya mwisho no tũrĩkwĩra nĩ thengiũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũhoya na twetĩkia amen. Ngai witũ angĩrogocwo Ngai amũrathime na mwĩke wega thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu ciothe mũthenya wa ũmũthĩ Cecilia Thuku Hospital Gĩcane Andrew Makumi George Karogo na ciake gũgwetete hau mbere Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete nĩ ndĩmũhoyagĩra na reke ngwĩre celebrate the small wins in your life. Ngai agwĩke na wega na ũtuge wĩ kĩrathimo. Asante sana. Tidia thayo.